Thingira-inĩ wa Aramati Kiamumbi kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari mategete gũtũtamba wa gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩrĩa kĩrarekererio nĩ atonyi igũrũ rĩgiĩ irua rĩa Mũgĩkũyũ rĩrĩa mũthenya rĩmenyagĩrĩrwo nĩguo kwaga gũte cama wa ũndũire ũyũ. Hau niho aragarũrũkĩra in his life na kumagia na hau aiyũkie wanake wĩ irũngo rĩa mĩaka ĩtagũkĩra 14 agarũrũke rĩngĩ atuĩke mũthuri wa gũthamaka gwake. Kwa ihinda rĩu kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũke bũrũri-inĩ, meharĩria ma magongona ma irua nĩ mathararire kũingĩ rĩrĩa mĩcemanio ya gũtũngana kwa andũ yakanjirwo, no mwaka-inĩ ũyũ ndundu ya Aramati mwena ũyũ nĩ yarĩire marua merĩ mwaka ũyũ kũihũria ithenya rĩa arĩa matahotire kũgĩa na mweke ũyũ mwaka mũthiru. Tũrahoete Ngai nĩgetha mũrimũ ũkorwo wathira, tondũ mwaka ũcio ũrathirire aciari aingĩ matinahota kũrehe imwana ciao nĩ ũndũ wa mũrimũ. Kĩmera gĩkĩ tondũ wa system ya gĩthomo ĩrĩa ĩkuo nĩ yacenjire thutha wa COVID. Rĩu aciari tũraharĩrio ũmũthĩ kana mũkuo ũmũthĩ maraharĩrio moke marutwo enyewe nĩgetha magĩũka kũheo ciana marehe ciana cia ruarĩ ciana cio cikore aciari compliant. Mũcemanio wa mbere wa meharĩria maya ũkuruhanĩtie aciari marĩ oiki, wa kerĩ ũkuruhania atiri, na wa gatatũ tũhĩĩ tũrĩa tũgakorwo tũkĩnyuithio rwenji mbere ya kũneanwo moko-inĩ ma atiri arĩa makamakinyũkithia ikinya gwa ikinya mũira maumĩre. Tũgũithania maita merĩ tondũ nĩtwenda kũruithia ciana iria cikũrĩkia standard 8 mweri wa 3 na kwĩ ciana ningĩ cikarĩkia standard 8 mweri wa Dithemba. Wanake nĩ ũnyiti wa maũndũ, wanake nĩ anorwo nĩ inoro ta inoro ohĩge atendere nĩ kĩrĩra gũtonya acoke rĩu agĩtonya ũthuri-inĩ wake. Koguo significance ya irua Gĩkũyũ-inĩ nĩ hau agarũrũkagĩra na njĩra ĩtarĩ hũthũ. Athuri aya na aheani a kĩrĩra maugĩte no gũtuĩka ũndũire ũyũ ũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩrwo nĩguo ndũkahuke. Kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene gĩthaku-inĩ kĩa Mũmbi arĩa moereire irua na ũhũthũ, na ũndũire wa kũhoya irua kuma kũrĩ amama nĩ wanjĩtie kũriganĩra, aciari amwe magĩtwara tũmwana twao kũrua na njĩra ya hitho. Kahinda gaka nĩ ka ihĩ ikĩgayana maĩ na thambĩri kana igĩtemwo kana igĩtonya rũĩ. Kahinda gaka nĩ mũciari nĩ akũbatie gũkorwo akĩririkana atĩrĩrĩ, nĩho aragarũrĩra mwana wake nĩgetha ndĩmũgarũrĩre rĩ, na nĩgetha agarũrũkĩre wana ũyũ wehere ũingĩre wanake rĩ, nĩ he marũngo maigana kana niĩ ndĩna itemi rĩrĩkũ. Irua nĩ ikinya rĩa bata ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ rĩrĩa rĩheaga kanya kahĩĩ kuma ũhĩ-inĩ wako na kũingĩra wanake-inĩ. Mathomo ta maya makehe aciari kanya ga gwĩthagathaga kũingĩra thĩinĩ wa kĩmera kĩa irua kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtharario nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Aramati Kiamumbi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.